mundu no atigithanio na nyina nindie mukuru muno ngucia kiria githini gakwa ni gikuru no ndire ndaigua na ndire ndathoma na ndire ndona ona guikurukirio ugi ucio ati no utigithanie mwana na nyina akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wakĩrĩnyaga ndacoka gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ mũgĩkũyũ ukompea magongona ma mundu muiru toto ima kambiriria magongona tuthii uguo marana ringi tari dictionary ni gukorwo na flow no ni ko introduction ni kafoya very soon twarikia presentation ici twina cio mbere gitu iyo ni group ĩngĩ mundu angijoin gwiko ni hotaga guthoma na time create time ya guthoma ujoin ago we watigire mabuku form 4 no kirwo ni shogu ndukanathome tene tene tiga kuingira kwa ndu matathomaga ni ndikima famuda tinde TikTok WhatsApp no ungimwira athome ibuku na mundu muiro na thina ucio ati ibuku ria mwiso ni ria biology na chemistry read ni culture so riu hau naho ni group ĩngĩ ho turatanya ni gũkũgĩa group ĩngĩ ya atumia nĩ nyonaga mũgĩcemania ndingĩaria ciaka mũno niĩ no turatanya ona atumia onao nĩ ũndũ wa kũrangĩra kĩrĩra kĩao na nĩ mekwenda magĩe na group yao ĩtongoretio nĩ Wanjũgu mathĩna marĩa maingĩ mũno twĩnamo gĩkũyũ-inĩ kairĩtu kangĩtumania magũrũ tu kũngĩmenywo gũgwĩkwo kairĩtu gatumanie magũrũ ũhoro nĩ weka atĩa ũhoro nĩ wathira tondũ kĩrĩa kĩratũma gataganie magũrũ nĩkĩo kĩingĩ no kangĩhota tugeke ũguo tũtingĩona mũndũ wa gũciara atarĩ na mũthuri tũtingĩona mahu ma kũrutwo tondũ rĩrĩa mahu mekũrutwo ithuĩ ti kũraga tũroraga tutingĩaga tũ virgins ũrĩa tĩri wĩna virgins ũrĩa rũrĩrĩ rwĩna virgins no rũrĩrĩ rũu rũthiaga na mbere kũrathimwo nĩ Mwene Nyaga na mũronire South Africa magĩka virginity test kairĩtu kangĩonio gũtumania magũrũ na wendo nĩ kwaga thĩna wa airu nĩ mendana katiguo Gĩthĩramu-inĩ ciana ciaku ithatũ cia airĩtu cingĩhika ciĩ virgins wĩragwo we ũgathiĩ matu-inĩ nĩkĩo Gĩkũyũ gĩekĩrĩire kaũndũ kau ka kũ-maintain kairĩtu gaitũ rĩu rĩ 1929 nĩ kairigũrĩirwo piũ nĩ mũthũngũ na mũthũngũ ndendire kũmenya ũhoro wa mwanake tondũ mũthuri nĩ rĩu tũkĩrĩ na mbara tũkĩrĩ na guoya tũtigũkĩhota kũhikia atumia a kerĩ na twĩ na mbeca no athuri a tene matiatũraga ta ithuĩ tũtirĩ twahota gũcoka thingira tigũcokaga thingira twatĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩaka nyũmba ya ihiga acoke athiĩ aikare kangĩ ka mabati harĩa no nginya tũcokie concept ya thingira tombo-inĩ witũ twĩ ta athuri mũranjigua mĩciĩ mĩingĩ athuri tũkuaga tene tũgatiga atumia ona tũgĩkoragwo tũrĩ akũrũ kũmakĩra kana nĩ mwaka ũmwe kana ĩrĩ ona ĩtatũ so hena kĩhoto gĩa gũkua mbere ya mũtumia waku no twatiga atumia acio marathũkia maũndũ maingĩ mũno ndiũ kana bathi ndwarĩ live-inĩ ĩyo heka live tũrekĩte ũtukũ Wednesday ĩgana marĩ live-inĩ ĩyo mũiguire maũndũ nĩguo mũndũ ũrahika mĩaka ĩrĩ akambia kuga ciana ciare kuahika tondũ atumia matuaga cira
na uria maraigua. Atumia matituaga cira rimwe na kindu gitagwo rational, matuaga na kiria maraigua, uria maraigua, mawigui mao, na niguo mombitwo atumia. Ndaga mutumia umwe atiriri, umenya inyue mwagundu ku understand athuri na athuri meke atia. Mutumia endaga mundu na ngoro imwe. Kuna kuwa mutumia waku angenda mundu ungi, ngoro yake ni ehera hari ki. No ithu athuri no twende atumia atano. Na athire ngoro yeherete handu. Kana aria maheni. Kandi go kimje. No wende mutumia waku ria we nyumba. Na wende ungi haha, na wende ungi haria. No ma balance. Kwaja magigia ndugu mendane ni uguo. No mutumia ndangihota kwenda mundurume uyu na ende uyu at the same time. No uri ungihota gwika uguo, probably hena kiria akirorete. Maybe ni horo wa ciana kana horo wa mbia. Tondu mbeca nacio ciekire atia? Mbeca nĩ ciatuĩkire cia one of the pointers. Tiguo. So Gikuyu Academy ihana uguo, nĩ kũrĩ department ĩngĩ ya magongona, ĩyo nĩ niĩ ndongoragia. Uguo nĩ tũthiaga magongona. Mũndũ ũngĩenda gũthiĩ magongona amenyithie ofici kana mũndũ ũyũ ũgĩtwo Kariuki wa Mbathi. Tũgathiĩ ũkona igongona rĩthiaga. Hau nĩ hega. So you can fit anywhere. Mbugĩra ndĩnayo mũthĩ nĩ ngwenda kwamba gũcokera kaũndũ ndĩraiguĩte mĩtambo-inĩ. Mũheani ũmwe witũ wa kĩrĩra akiuga na ndĩraiguire kĩeha mũno. Na Mbathi ndiũĩ kana nĩwaiguire kaũndũ kau atĩ mũndũ no atigithanio na nyina. Nĩ ndirĩ mũkũrũ mũno, no ngwĩciria kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩakwa nĩ gĩkũrũ, no ndirĩ ndaigua na ndirĩ ndathoma na ndirĩ ndona ona gũikũrũkĩrio ũũgĩ ũcio atĩ no ũtigithanie mwana na nyina. Gũtirĩ. No mwana ũcio akanirwo nĩ nyina na ateo nĩ nyina. Nĩ mũranjigua? Ĩĩ. Ona ũngĩthiĩ na bara ũkore mũtumia ũrate kana, ũmũũrie nĩ wate gaka? Ĩĩ. Ndĩkoe? Ĩĩ. No ndũngĩtigithania mwana na nyina. Atĩ we mũtumia waku ũkĩgĩa ciana igĩrĩ hau, agũtigĩre hau, athiĩ ahike kũngĩ, atĩ we ũrere ciana icio, ndaiguire kĩrĩa gũtarĩria magongona ma gũtũma atĩ mwana ũyũ atuĩke waku. Kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno. Na nĩ mũndũ wĩiguagwo mũno. Na no nyende nĩ arĩa mathikagĩrĩria maigue gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩngĩtigithania mwana na nyina. Mwana nĩ wa mũhĩrĩga. Na actually ciana cituĩkaga ciaku wagũra mamu wao na wamũrengera kĩande. Ũtarengete kĩande no ũtunywo mũtumia ũcio na ciana. Nĩ mũranjigua? So mũndũ kuuga atĩ tondũ nĩ gũtiganirwo mũno ndigano nĩ cingĩhire, atĩ mũndũ kwĩra athuri atĩ mũthuri no ũtigĩrwo ciana nĩ mũkaguo hau, ũhikie mũtumia ũngĩ, atĩ mũciare ciana icio anga na mbũri, atĩ mũka ũyũ waku wahikia rĩ atuĩke nyina wa ciana icio atĩa? Atĩa? Na nĩ ngwenda andũ manyite point ĩno by the way. Gũtirĩ mũndũ mũka ũciaragĩra ũrĩa ũngĩ. Mũndũ mũka aciaraga ciana ciake. Ũrĩa ũngĩciarĩra ũrĩa ũngĩ no ũrĩa ũgũrĩtwo nĩ mũndũ mũka ũcio ũtaraciara. Na gũciara kana gũthiĩ wodi gũciara na gũkua ihu, kuma gũkua ihu nginya kũnyita kana na moko, mũtumia akoragwo aneanĩte mũtũrĩre wake kwĩ Ngai. Nĩ kana makuĩte? Ũguo mũndũ mũka gũciara is a very personal experience. It cannot be transferred. No kikos ũrĩa aciarĩte nĩguo njiarĩte. Na ũrĩa ekire no njĩke. Bahati nĩ atekĩte rĩngĩ mbere yakwa na ndiangĩrĩ ho.
no mundu mothe wi haha uri ekite muka nigetha muka age ihu no njike uguo thaici na muka age ihu. So the experience is the same. Ona iko nikiwa kwiniria muno tike tiguo guciara. So arume othe ri tu uniform niki wikaga no guthio gatwara thiaka waku ukarikio gokira i mundu muka ona kana ka mbere experience ya ihu na ga keri experience ya ihu tofauti. Ni aingi muno megukuri faro makwita magiciara pumwani gukwitwo gugiciarwo atumia na aingi muno maciaraga makonja ukaigwa mutumia ni aciara mwana ni a survive nyina ni akua giciara mucoke murehe muthako na ithako riri rathako haha ni athuri ati no ucererwo ciana ni mukaguo atige ciana hau we woe mutumia ungi na kuu no ambie kwaria ta muthuri utari na hakiri ukiuga ciana icio ni ciaku wari ku we wari wodire ku giciara no kendia ati mutumia ucio ni agithire ciana ni ciakwa ciaku atia muthuri uyu ndegwire muthuri ucio akihenia andu muno na ti wega. It's very painful. Mutumia no nginya heo dignity ya mwana ona ungikora mburi ciiruru ngondu iciare kagondu kori woe kori kau ni ndurumere kurumagirira tani ni ndurumere kurumagirira ni mburi ni kurumagirira nginya ungithie nginya thika iguthie kianagia turore kuma he nyamu cia githaka guka nginya kuri andu gucoke gutuike ndurume yo tara kurumirira no yuge kana kau ni kayo agoro ndukwenda mutumia ndukende ciana agoro ndukwenda mutumia ndukende ciana tuhikagia atumia tukarathimwo na ciana no tutingioya ciana riu tukinye mutumia ucio iteke tuge na bata no we murajigwa hau athuri akiama na aria matari akiama athuri akiama ni nyenda kubariria muno so tugera obi ucio wa mwene nyaga na wigiriki wa mwene nyaga uria aigiriire andu no rito wa maundu no tukumenya atiriri magogona ma Mwikuyu mathiaga na njira iyo niki. By the way tareke turania atiriri niki gatuma Mwikuyu agure kairetu na akaguraririe gatari karaciara mwiretu aguraragirio eko ithe katiguo egathirange na bathigire wega muno mundu aguraga mutumia nigetha aciare tondu na Gikuyu ni tungiakorire meka microphone testing no iguragura mundu utekite testing uguo ri literally speaking mutumia wa muhikagia ni undu wa maundu matatu. Undu wa mbere gitumi kinene kia mutumia kuhika Gikuyu-ini ni kwaura muthuri. Gikuyu ni kiyo atiriri muthuri wa Mugikuyu angikorwo ni eguthukuma na ndai na mundu uramwitia kindu haha no tuike mburiri nimurajigwa giki ni kira kia wari na uihuri. Gikuyu ni kiyo ungigura mundu na wage mundu uragwitia kindu haha thutha waya uka no ure mundu gukaiga kindu uguo wira wa mbere wa mutumia ni gugwitia kira wa munengera moko make maka amplify undu ucio nikio atumia ndio mari na mburi mutumia niwe wathiaga mugunda uguo muthuri ni athukume tutamburukagia moko na atumia tumakamukiria tondu atumia matingitamburukia moko ni ithuĩ tuheo tumanengere. So wauri ni wira wa mbere wa mutumia na mutumia uria mugi wauraga muthuri na ungona muthuri maiguthane na mutumia wake wathi wathukuma ngiri ukarehera mutumia waku 900 ndukana kirehe ningi ngiri ni ukurita wathukuma ngiri rehe 900 igana riu rimwe ria kanyama na hau kana unyue gacohi uko ni gukunda kana unyue gacai
nigetha uinukirie mutumia kuma kana kenda mbeca cina mutumia aku citikora no agatumia aya riu matari na kirira no atumia atene ona thaa ici ungithie na guku kuraihu wethe mutumia mukindiriku mami wanyu mutare umutumagire mbeca ciaku mweri ni ugacikora kandu ugacikora ni ugitumira baba wanyu ni ugitumira muthe wiraga muthe ndagutumira 20 mweri ndoka ndira gugaka nyumba muthe akwira ni sawa ni ugacikora most likely akwira tiothe ndikuria hokeku no turakiuga atiriri muthee waku ni waciri hei nakwira ndi ura ndakurerire wewe wakwa ona mbeca icio no ciao ungicokia atia ungirwo uguo ndungeria tondu auga ni oiga no maitu mamu wanyu ni agwiciragia ni hinya muno mamu wanyu arie mbeca ciake. The same case na mutumia wira wake munene ni kwaura muthuri na by the way ni kwenda murore maundu macio ria mathondeketwo thiini wa psychology ndira mundu ndurai maitho tiga ikurora karo mutumia akithia mbeca cia muthuri igua wega muno ndire mutumia menye uguo no ni ndiciragia uguo tondu nake ukinengera mutumia ciringi yaku ni amikenagirira muno ona ukira yake tundugu niguo mombitwo riu nguka na ngiri twendire mutumia ta keici wenda gwika atia wauri ni wira wao na ungiakwe mutumia waku mbeca ciaku ni kiambiriria kia ndiga ona na mbia ona thukumaga ati umureri we ni uthukumaga ni tu tunini twaku uthukumaga twi murio muno na baigire uihuri gutire kindu mutumia yake na giatokire irio ciake nikio athuri ria twaheagwo kirira twari thingira ona ungithiuria na kuu bara no nginya utigie nda ya mutumia tondu mutumia waku aikuhetwo irio uria aigua wega muno gutire kindu kiuru na kaba weruhi uthe mutumia ukira arehe irio metha-ini ucicokithie ntukwenda atumia maritwira maiguaga atia makihe muthuri irio so uguo no ngithii urie utigie nda yau namba ithatu ni kwara uriri wira wake ni wa kwara uriri na ngero uriri ndikwenda gutenderia muno nowe mutumia wanjuririe ati kana ati kwao uria waraga uriri ni uria wokira wa mwico kijo wakiwa kwara uriri ati anaithio uria watigwo uriri ni waraga uguo ngiuga kwara uriri ndiramaanisha exactly that mutumia ni aragira muthuri ki macio ni maundu maria matatu mutumia wa mundu ekaga ongerera maria mangi ma kuhura nguo ma kuhata ma gwika atia no maya matatu nimo major out of maundu maya matatu ri Ngai akamurathima na ciana riu gikuyu ri gitire gietikira kwaria cia ciana tutambite kwaria cia maundu maya matatu so mundu ega ni mutumia wa mundu tondu ni aragura muthuri ni aramuihurira irio ni aramwarira uriri ona ikona atumia 10 ni marikaga maundu macio matatu tondu wathie kuo uyu umuthi rucio ni ugathie kuo uria rucio ni ugathie kuo uria no othe maruga marehaga irio thingira muranjigua thingira ciareho irio mukaria na ihii ciaku uguo ngwa wina atumia 10 ihii ciothe ciguka kuu thingira nikio ihii stari uriri na ihii cia mwiko cia handu ciakomaga kuu thi ni kuhuna tondu akorwo wina atumia 5 ni makurehera irio ri na ni weta ihii ciaku kuu thingira ri na wewe muthuri ukuria tu irio tunini ri ihii ciaku cikurire icio ingi cio ukisikirekia kumenya ni cikomire ni ucia irekire ni cikomire airetu ndio marikirire ndenda muriragura hau niki gatumaga kihi gitiari uriri na ni effect iri kuri tukoretwo nayo tondu ihii citu tucihete uriri
Kihege tiari kwa gukoma. Giathi kwa nyina gutire urire wake. Giathi thingira gutire urire. Kiri koma thi kana giethe ndaro akige hau githugumirwo ni mburi. Ni murona gicoro kiria igithe githikire hau. Na igaguire ciganaga kiara giki. Igunyu. Imagine kihege komete hau gikarumagwo ni kigunyu kiu. So kiu gitari uriri thingira kana kwa nyina giakoraga gi very strong na geka guo intentionally tondu korwa thurire mamenyete ni kirabatara uriri oguo kwina kirire gia kiritu ringi ni kungiathondeketwo uriri wa ihe thingira thingira ni mwaki wakio ihe cithiurukiria hau ciyo kirira ni ithe makiria mataha na irio ithondeketwo ihe cigacunga igakoma. So discipline ya Mugikuyu kana githomo kia Mugikuyu kiari kiu gutiari thukuru ino tuthiaga ni oro ni kwirwo gathikiriria ndugira cikambiriria guturwo oguo gutiari thukuru tuthiaga guthoma mathabu na ki mathabu mathe ko me hau ugi wa muturire ugatuika pumped nako kairitu mariaga irio na mamu wao kuria riko ndenda muone kairitu ko uraga guthondekwo ni nyina na kio kihegi kio guthondekwo ni ithe bagacoka matungane na haha mbere mahikanie muci ucio ni warugama tondu o mundu ni utire wira wake une boarding school ni nako tutiramenya ni nako tuthiete so mundu uria kwari horo wa mwana na akari horo wa mwana agacoka akaga kwari horo wa nyina ni muhenani ya Gikuyu tondu mwana ucio tangimenwo ni nyina no thi hoye muhirigo ucio rutha ukuhe kana kau ndungitigithania mwana na nyina na ndireiguire muthuri wa mbere ni njiguite ungi bado live ni ngidari TikTok utuko muthuri akambata iguru akera athuri ate hena mburi irarutwo na mburi iyo irarutwo ni muthuri ucio tigeirwo cira ni muka na atumia riu ndiu niki kia munyitire gutire mutumia woraga gatiga ciana moka ofisi ni wa matigire ni kindu maisha maria maheagwo ni ithere ndingihotire kumahe maisha mari kumega na matari mega unyu tondu mwi haha ri na mwanyu murire turathina muru muno ri mutire haha ni mukururetie thina na mwarirwo naguo amwanyu murarire nyama muri agima mundu hagaruia amwanyu murarire nyama mari agima tikatiguo tarwo na githeri tau ni ndarwo na githeri na ngima ni ndarwo githeri na ngima miaka mingi muno ona uguo kwira gwate mwiri healthy wendaga tumatunda anga pomegranate riu icio ndokire gucingwa na riu mundu akikidogo no akigwetie no ngima wa mwiri so ni maisha mariko mau mundu ugaga mega atetiga ciana kwa murume nigetha cikare maisha megega utire wathire group of schools wathire DEB inyo mugatungana University of Nairobi kana university iri yengi na warirwo na thina kanwa karia kariaga rutu no karia ki no kariaga nyama this is you are product of yourself utire mundu ngota kumenya nikio kwira gwatiriri ngaragu ya ira ri kana honia ira ndungimira umuthi ndungija we muhotu ngure ndirakugurira irio ira katiguo kana jo we muhotu nguhe shati njeru ni njega ndirarega no tio ndirabatara ki so mundu kuga ati ni atigire ciana kwa murume nigetha thie akorure na guku bara atekugio ni mundu atigite ciana kwa muthuri ciana cigathomithagio ni muthuri atuika ni uramenya gia kuria gia ciana na thibitari we nyina wi guku bara ukihenia andu no kiururia irinda umenye wi mugeke na wi murume na Gikuyu gitu mutumia thia ciana ciake ogoma thi mukarie ngima mwenda gukua mukue no tiga gutiga ciana ucoka guka thutha-ini kurehe mbara ciana ciakwa we wira wakwa ri wakwa ura muthuri kumuihurira
na kumwarĩrwo rĩrĩ nĩ waremirwo nĩ mau matatũ na kana nĩ waremwo nĩ ciana ciaku wacitiga kwa mũrũme guo ugoka rĩrĩa kũhitanire mũndũ ora potea na watoto wako mwathi mwale agima kama gũkua ithenya marĩhagĩra thukuru international school, what is that? Nĩ mũndũ agoka thutha-inĩ rĩrĩa kũhitanire mũthuri ũyũ nĩ arera ciana nĩ aikia mũtumia ũngĩ tondũ ndegũikara ũguo nĩ magĩa ciana ingĩ nĩ atukania ciana icio hau nĩ ambĩrĩria kũrĩa rũracio rwa ciana icio atakũgũrĩte we nawe ũragũrwo wĩkũ uragũrwo wĩkũ he mũthuri ũmwe ndathire kwĩra kaũndũ mathire na nĩ tũthiĩte macira macio akĩnja kanjũra njĩra ngũre mũtumia wakwa ekwao so wewe nĩ kwenda gũtiga ciira kwa mũthuri ũka gũkũ bara wĩkomborere kanyũmba na gũkũ Zimmerman ũtũre ũriũkaga gũkũ ũrathũkũmĩra ũ ũrathũkũmĩra ũ nĩ atumia rĩu mahana ũguo mũtumia ũragana twana twake wake agũikara na tuo gũkũ Nairobi ile twarere mami wanyu ũcoke mũbangane na mami wanyu ũrĩa mũkũrera ciana icio kana kau tondũ maica nĩ makĩritũhaga no ti ũcitige kwa mũthuri ciana icio nĩcigakũria kĩũria kĩritũ mũno ũtakahota gũcokia tondũ nĩ ũraũra mũthuri no ndũrerĩka tũraiguana nginya hau ndauga ũguo tondũ maũndũ macio mekuo. Number 2, na mũthuri watigwo na ciana na nyina nĩ agĩthire ciana ici nĩ ũndũ wa ciana na rũciũ rwacio gũra mami wao ona kũraihu ona ũkĩmenyaga maũndũ marĩa ekaga na kũu mũgũre tu tondũ rĩrĩ ciana icio ũgatwara kũ ũkaruithia atĩa ũkagũranĩra atĩa na gĩkũyũ ũcio nĩwe mũtumia ũrĩa wĩtagwo Nyagacũ kana Wacũ mũranjigua tondũ mũthuri ũkoraga mũthuri akinyĩte kĩnigi ndingĩmũgũra agĩthire nĩemire gwakwa ndingĩmũgũra Karanja ũrĩa anjarĩirie sawa ndũgũkĩmũgũra ĩ ciana icio gũtwara kũ na nĩ wacio marahenio nĩ athuri acio na andũ angĩ gũkũ maihũrĩte kuo makamera no maciare ciana icio na kĩ na mbũri mami wa mwana ndangĩeherio nake mũtumia atigire ciana kwa mũrũme igĩthomithio nĩ mũrũme ireaga mũrũme sina igai kwa mũrũme na wamwĩra aracirio nĩ mũrũme ũcio ndarenda atumia ntahe kĩndũ kĩmũnyitaga ntakĩgunyũ gĩkorwo kĩ hakiri-inĩ tondũ mũndũ na mĩaka 50 na ingĩhika ũngĩhika kũ no tigĩtie mĩaka 10 ũkinye 60 ũrorete mbĩrĩra-inĩ ũrahika wĩke atĩ ũtekaite ciretwo nĩ mũthuri nĩwe wacithomithirie nĩwe wacirĩire maũndũ ma thibitarĩ na kĩ na mũthuri ũyũ piũ nĩwe wĩna ciana na nĩ ng'ima gwakinya gũgatuĩka atĩrĩrĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ atarwo nĩerwo atĩrĩrĩ ndũngĩendia kairĩtu gaka na ndũngĩgũranĩra kĩ gĩkĩ ũtagũrĩte nyina nĩ tuoka twagũkora twakũra rĩu maitũ-rĩ no nginya ũgũrũre hĩndĩ ĩyo nĩguo mendaga gũtuonie nĩ ahiki hĩndĩ mena mĩaka 16 niĩ Karanja mũranjĩra ngũrwo nĩ mũndũ ũcio angĩngũra rĩu rĩ kũu nĩkuo ndikahikio nĩ mũndũ ũngĩ nĩkuo ndũkaracio ta ndingĩtĩkĩra niĩ Karanja na ciana nginya nĩ igaĩte kũrĩa nĩ makĩte kũu atumia nĩ merete kũrĩra mũno reke ngwĩre maũndũ marĩa njĩkire oimire kuo rĩ mĩaka 15 mĩthiru 2010 nĩguo niĩ twatiganire nake ndũkĩreke rũracio ndingĩtĩkĩra kũgũrwo nĩ mũndũ ũcio Karanja arĩ mũndũ mũru mũno niĩ ũgathikĩrĩria ũgacoka finally mũrĩrĩkia atĩrĩrĩ rĩu rĩ andacire rĩ kuo ndingĩhikio nĩ mũthuri ũngĩ na niĩ ngĩna mũthuri eko hena mũndũ ũkũngũra niĩ Karanja tatũhe namba ciake aca nĩ ũhoro ũcio niĩ ndingĩtĩkĩra rũracio rũke tondũ mũthuri ũcio rĩ nĩ akuithĩtie mũtumia rĩu rĩ nĩenda gũka kũndacĩria mũtumia wa mĩaka 60
60 miaka mingi no ningire ni kuri miaka ikoragwo riu ikirite ithako na itheru wina miaka 60 ri wagu ni gwika mathabu ma uri ugutiga maundu maku meme no tigwitua kairitu ndi akiriguo mareka we ndo igwire live iyo we we di na mokaga kwa office no ri gwikaga tere muthuri ni atikirwo na ciana ni okaria akora karanja karia amwira cire sto cina nyina ri tobe tugure ki no ndagikwira nyina riu hindi iyo niguo ndagutuonia ni mutumia ndina kesi nyingi muno andu aitu kesi nyingi muno na ni Ngai ndirahoya Ngai atuiguire tha tondu kesi icio ciekuo andu a miaka 80 marenda kuhika. Yes, kesi icio ciekuo riu ciana cigakiona thina hena mutumia wokire kijanie karanja ndikota muthuri ucio ndangindehera ruracio na I'm talking of andu meho njamba iyo nginya umuthi yo miaka 2 ndaregurana 38-year-old mamu wao matigane na ithe 1996 mamu wake ikaria na keithia agithia kihikia mutumia ungi na akirera ciana ithia ciete ciana icio cia ithatu niyo mathomithitie no marehire ma university na colleges no matikaraga na nyina riu mwanake uyu kakihoya kirira kijendonie mutumia ndenda guthi kwa mutumi ngimura mwanyu ate akije mami ni matigane na baba ngita mamu wa office mayuka na mwanake ucio tondu mwanake wina indo ti mundu wiyagitie mamu wao ajire athi esiri undu ucio ni miaka 2 mithiru yana kikugiria muto ucio riu akoerwo banga tondu niki kiu na ndakwa aregire piu aigua ni muthuri ucio ukakurehe ruracio nake akira tuindo twake mutumia ni athire uguo katu biacara na nä ahotete kwigurira ngari na kä rä u ndonaga ona å rä a nä wona må ndå å rakå nyita na å tarakå nyita matigane 1996 mwanake å cio ena mä aka 2 atarathiä kå racia na nä må ndå wä na indo rä u akanjuä karanja ngwä ka ngamå tå gå gä ka atä a nake ithe mwena å rä å ngä rauga nä kå må twara ithe ndoä kä rä ra ithe amwä ra tå thiä ĩni ithe ndamenya rĩu ngamũria atĩrĩrĩ wagĩthiĩ gũkĩracia rĩ mutumia waku rĩ ithe ndakĩgũrwo mbere ya nyaciara we nĩtũraiguana ĩni mutumia waku nĩ agũrwo mbere yake ya nyaciara rĩu rĩ tũrorete kũ na mutumia ucio ndaregire piu ndagwo horo wa miaka 2 nie ndamũthaithire ngĩmarũ maitũ tondũ maũndũ na nĩ mutumia mũndũ na ciana cikinyĩtie miaka 40 karĩ mũndũ na miaka igana rĩu na no ahetwo maũndũ atĩ nĩ ahũrĩtwo atĩ rũhĩ warora ndaĩ nginya rũhara handũ mwĩrĩ ĩna rĩkorwo nĩ kahiũ aranyũria atĩ nĩ kahiũ gatonyeire haha gakiuma flimsy muthuri ucio kanja nä anjikire uru muno niä muthuri ucio na nginyire handå akĩũmbana rĩu auga ndacirwo nĩwe rĩ wauga nĩ agũra ĩni ndikagũrwo nĩ ũngĩ hau nĩho maregagira na atumia ngwĩciria mũrathi kaburi mũgĩcirege no mũkũgũrwo mĩaka ĩngĩ yakinya ĩtĩkĩrai mũtikũgũragwo mwatĩra mwarĩ mũkue mũtarĩ athuri rĩu tondũ wageririe gũkĩrema rĩ na ciana nĩ ng'ima rĩ tũthondekere ciana no atumia makuaga na mwĩhoko ũcio nĩ kũhiũ mũno athuri matiko marĩ aritũ mũno ona ũngĩkora mũthuri ta rĩu mũthuri rĩngĩ nĩ ũthoni tũroraga na matitona ũthoni mũkũrũ mũno kũrĩa nĩ mũthuri nĩetĩkagĩra akauga haithiru thayũ angĩkorwo ciana ciakwa citikũmena cirĩ ndoraga ndirĩ na thĩna tondũ ndagĩire mũtumia ũngĩ na ciana ingĩ nĩ thayũ tũkoraga ũthoni ũcio na maica magathiĩ kĩ no atumia shida
Ngai witũ nĩegũtũteithia gũkinya rũirigo rwao, acokie kĩrĩra kĩao, ũndũire na ũmenyo wao nĩ ũndũ wa rũciaro rwa rũciũ. So kwaragia mĩario ĩyo nĩgetha hote kũnyitwo wega nĩ mũndũ ũkĩrora video ĩno na arĩa me mũciĩ, atĩ gũtirĩ igongona rĩa Gĩkũyũ rĩtigithanagia mũtumia na ciana. Gũtirĩ. Wenda mũtumia, wende ciana. Wenda ciana, wende kĩ? Arema gũkũigua, ndaragũtĩĩa, ndaragwathĩkĩra wega, mũtue nyagacũ. Nawe mũtumia, watuo nyagacũ ũgĩtĩkĩre gũtuĩka nyagacũ. Akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wakĩrĩnyaga, ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ.